Nĩ kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira thukuru-inĩ wa Friends School Kamusinga kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano Francis Ole Kaparo akomithĩtie gĩko kĩu. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa anake wa Kagumo kaunti-inĩ ya Nyeri, Kaparo nĩ ahete mũkana atongoria arĩa marahamũrithia arimũ arĩa matũmĩtwo thukuru-inĩ cia icigo iria matongoragia mĩario ĩrĩa yũkĩtio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Diana Mwinzi. If you don't want what you call outsiders from teaching in your land or in your school, then the most sane thing to do is you pay for your tribe teacher from your own pocket. Not even from the county money, because county money is public money. Pay from your pocket. We are urging the leaders in our various counties to go into, discussions, negotiations with the Teacher Service Commission, with the ministry to address the issue rather than just, holding out a teacher in front of students. What are we telling our young people? That's the way to solve problems? No, it's not the right thing to do. Oho Kaparo nĩ augĩte mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũruta wĩra icigo o ciothe bũrũri-inĩ gũtekũmakania aumĩte rũrĩrĩ rũrĩkũ. If you can't pay from your pocket, you expect the Kenyan people to pay, then you must learn to accept that the Kenyan people have a right to receive services from any one of their fellow citizens, wherever they are. Maya mokĩte rĩrĩ thukuru wa anake wa Kapenguria kaunti-inĩ ya West Pokot ũhingĩtwo thutha wa arutwo kũrũrũngana makĩregana na gũthamio kwa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio James Omayo ũrĩa ũthamirio thukuru-inĩ wa Makunga Boys kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Gũthamio kwa mwarimũ ũyũ nĩ gũkĩrĩirwo nĩ aciari a thukuru ũyũ kũrĩa morĩtie minista wa gĩthomo gũtigĩrĩra mwarimũ ũyũ nĩ amacokerera. Inauma kama sisi wazazi, inatuuma sisi kama tunalipa fees, watoto wetu wanafukuzwa kwa sababu ya mtu ambaye anataka nini, mtu wa tumbo project anataka kula yeye. Hii ni tumbo project, sio ati ni mtu anataka shule. Sasa ile inasemekana imeondolewa, watu wamesikia off sana. Kuondolewa hiyo mwalimu ameleta sifa katika hii kaunti. Parents, we were even to go for demonstration, but we are giving time the government to correct the mess. Otherwise, we are not going to agree with what has happened here. Hatutakubali kamwe. Kũngĩ nakuo nĩ kuma na gĩcanjama thukuru-inĩ wa airĩtu wa St Joseph kaunti-inĩ ya Makueni hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩrĩri atandatũ a wodi magirĩrĩirie maabitha a gĩthomo gũtwara mwarimũ ũrĩa ũthamirio thukuru-inĩ ũcio. Ona kũrĩ ũguo arũgamĩrĩri acio nĩ maikirio ngono nĩ maabitha a borithi na rĩu metereire kũhingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.